Solidarity. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrarũmbũiya andũ arĩa angĩ rĩ, ĩtũririkane mũno makĩria tondũ mahinda marĩa ũrathima mũndũ na temperature ũguo na rĩngĩ ndũĩ na knowledge know how tondũ nĩ ũgũthima kore ĩna 38 from there ndwĩrĩtwo gwĩka atĩa from 38 ndwĩrĩtwo atĩrĩrĩ mũige keheri-inĩ mwĩke ũũ ũgakora twĩna maũndũ maingĩ mũno matiganĩte matwĩgiĩ. Ihoya ritũ nĩ atĩ thirikari ĩtũririkane na njĩra nene mũno tondũ nĩ ithuĩ tũrĩ ũgwati-inĩ ũrĩa mũnene. Tutire turona ona kindu gigwitwo mask even sanitizer na ni turona ni makoretwo makihangira andu ta madagitari manurses makimahe nginya nguo icio cia wira no nginya ona ithe tuhangirwo tondu in fact no haria tutangihota kwianika maundu-ini maingi otherwise colleagues aitu amwe ni arwaru me isolation companies tunaita strike. Kesho tuna file petition kwa government. Tuna demand ya kwamba minimum wage ya 18% ya 2018 lazima employer walipe with the full arrears. Number 2 ni lazima employers wa supply hawa na masks on weekly basis.